Gĩikaro gĩa komishoni ya JSC kiumia gĩũkĩte gĩtanyĩte kũruta mũtaratara wa kũhurũka wĩra kwa mũcirithania mũnene David Maraga ũrĩa waiyũkirie wathani wa rũhonge rwa ũcirithania tarĩki 16 mweri wa 8 mwaka wa 2016. Ihinda rĩa Maraga kwehera wabici rĩrorete gũkinya mũthia rĩrĩ gũkoretwo na makũmbĩ honge-inĩ cia ũcirithania ta wagi wa mbeca cia gũtwarithia mĩhang'o ya magoti, ũritũ ũrĩa komishoni ĩno ĩtanyĩte gwĩkĩrĩra thĩinĩ wa mendekithia ma ũgai wa kĩgĩna mwaka wa 2020-2021. Sisemi ati Kenya iko na pesa mingi, ile kidogo ambao iko wacha tupewe ile sehemu yetu kulingana na kazi ambayo tunafanya ili tuweze kuhudumia wananchi. Ona gũtuĩka ihinda rĩake gũtiga wĩra nĩ mwaka ũkĩte, Maraga ya gũtuĩtwo rĩa kũhurũka wĩra tene mbere ihinda rĩrĩa rĩigĩtwo kĩwatho ta mũrunawe ũrĩa warĩ jaji mũnene Willy Mutunga gũkĩrĩkana ona mwaka ũyũ waya kwa gũthira Maraga arĩ wabici. Gĩturwa gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũrehe rugarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũmatha ũrĩa mwagĩrĩru gũikarĩra gĩtĩ kĩa jaji mũnene, kwa mũhano kuna mũnini wa jaji mũnene Philomena Mwilu ũrĩa hihi angĩramũrĩkirwo na ritho rĩa kerĩ nĩerĩgĩte gwĩkora gĩtĩrĩngĩ-inĩ kĩa watho cira-inĩ ũrĩa ũmũng'etheire, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ akĩũria eherio wabici. Ona gĩturwa kĩa mũcirithania wa igoti tũgĩru Professor Jackton Ojwang nĩ gũkorwo gĩetherwo mũndũ ũngĩ kuona arakinyia mĩaka 70 mweri ũyũ thutha wa gũkorwo arĩ rũhonge-inĩ rwa ũcirithania kwa mĩaka 16. Maraga akoretwo akiuga nĩ gũkoretwo na mũbango wa kũmũrutũrũra wabici ihinda rĩake rĩtakinyĩte, hihi kũrũmĩrĩra mũrũgamo wa igoti rĩa gũcokia cira riko gũkanja gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Kuu katika taifa la Kenya imefanywa na watu waine kule kotini. Hii ni kuu, hakuna kitu ingine. And I must call it what it is. Nĩguo kũgacĩrithia ũruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũcirithania, komishoni ĩno ĩtanyĩtwo gwetha mũcirithania mũnene, mũcirithania ũmwe wa igoti tũgĩru, acirithania 30 kuma igoti nene rĩa marĩa matũrigicĩirie, rĩa mĩgũnda na rĩa wandĩkani, acirithania angĩ 100 na maabithaa 300 na aruti wĩra angĩ arĩa magũteithĩrĩria kũnina kĩhumba kĩa macira marĩa mahatĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.